moko igoro o mundu wothe kila mtu oya moko tu oya moko na thuri nyothe no wete guoko sokia thutha sokia thutha era gavana kari esimwe ithe ndare haha wa mithira oya guoko tu sokia thutha sokia thutha sokia thutha onake mwana karibu nabia tuko na wageni wengine chukua mikono juu ndio tukaribisha rudiza nyuma wakaribishe tutire na ndungi turenda gwika gwenda nigetha gavana Ne munathikiriria gwenda kugweta gavana akiguraga uria tukwaritie yeke nikyo kioneki kiria gavana atureheire indiria tuhoyaga kura tumuhe gitikia gavana na manifesto na yothe ni arika tondu turatigaritie o uhoro wa ngurwe iharia ni mwaciona ino ni ahinga na rukiria tungenda kwira gavana Na mugambo uria tungenda kumuiguithia ithuothe ate ithue tuthutha wake muthutha wa gavana No ona wera ni araruta atumia magiku wango kore iria thuri matigoku wangurwe uhoro ni wagira uyu kioneki ni giki na gavana undu ngitwacoka kunuti atumia agoko na thuri atumia agoko mararuta ngemiria na ni nguiguaga atumia makiaria atumia magoko ni marathikiriria He undu ngwenda kwira gavana uria murutete wira munyicirirwo ni athuri gavana atumia guku twacoka kumenya ati riria mathie gurufu mathiaga gurufu magotha mundu akainuka na mirongo girithate no gavana atumia aya mathie gurufu mundu ainukia girithate undu uria watumakia kwahana ta uria urutaga wira ati mundu ainukia girithate mucii naeni na magana kenda ma 50 akanegera muthuri akamwira vanga na akamutumia agatuona mirongo igana na 50 ile mera ndwathi wega urira igava na rohe ni tondu arera mwega leo tutikwenda gotina tutikwenda wikara muno ihinda riri ni ngwenda he mutumia tukwaritie uka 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 gwete ka mugambo ye nyakau na mundu ekete wega weka wega no weka atia weka wega no weka atia Mutumio ni kujerete ntondo wa rero ya gavana rutete kamugambo kamwe tugweta nigetha riu ndimwite Ngai ni mwega atumia Aguri Ngai ni mwega Muheshimiwa wito gavana Kimani wa Matangi Ngai ni mwega Aruta gavana Ngai ni mwega Gutire handu tuicereto Tondo ni twari hakuhe kuhengecwo No haha harete na mutiona Ithuera kai de morale wa gapa na atoruteire guku. Tutingi hota kuga. No twerire ngai amuthikira marima mare mothe lechagirwo ne thu ciake. Nega ba tweka wa kuhingia kioneki kiria na kiona ithu andu ake andu ake abu muno ithu andu amangu ward. Turi ake nu muno bwana gavana tafataraisa. Kemara ge ke tutinagura ni gwa ciari. Wakoro ni bebe tutinagura ni gwa tumia. Wakoro ni makorofea ithu tuhanda ta fio. Hello ithuwe gavana ni ngatho turagucokeria nyingi muno tondu itihingagia mbugi twaiga atiriri nie ndirutaga wira kwa wa matangi nie ndi murimi ta inyue ndi hacura ta inyue na ndacokia ngatho kwi muheshimiwa Kimani wa matangi ni ciakwa ndi wika na ngai atuike wa gutongoria wa matangi witu ni tondu andu aria marenda gututunukithia keki ino itu ni twaregana nao thiini wa ritwa ria jesu na wa matangi witu tukumuhoera ngai tumucokia ringi miaka iku na no ndamwerire nginya hindi ya seneta ngimwira no miaka iku tondu tutire tuona mundu urathi gutwiciria magavana maria mothe manathurwo tumonaga tv-ini ati maina gikuyu maima kabete no tutire tuona gavana toyu atwaranite na ithui haha kwahaha na ndari atira gututeithia koguo uthio na mbere na gututeithia uguo gavana witu nigetha migunda itu igie na riri mundu athie gucaria iria riega athie gucaria ndoma akona ndoma iria njega ni undu wa fertilizer iyo tuheaga na uthii na mbere na gwika wega ndiri na maingi ni macio Thank you. Ndarekei ndimwire ciugo icio ciagwetwo ni cia bata muno gukorwo gavana ni arutite wira na kuga ni thengio tondu ithuothe no turemwo ni kuoya maiki ino tumuhe tumwire muge ni wega no gavana ni arutite wira githi ti wega ihinda-ini riri ndirenda gukaribica gavana
yetha tumunengere mike nigetha agweche maundu meri machatu oyai moko ogwo tukaribise gavana oyai ogwo oyai ogwo oyai ogwo oyai ogwo oyai ogwo rigumia thank you karibu Nama ate gavana kumarere gothuri wo gavana acio ange mari kuo gutire gavana ange woka moya maita meri tigo uyu turare haria kanitha-ini wa APCA na gavana ukiheana bebe ukiheana fertilizer no ndu uria wekire we mwenyewe no we negeranuire ndu ucio ndu kire mwega reke gai thoria ma tondu maheni mangiaria moneka tari na ithuĩ tutirare na ithuĩ We otare ho no otakuire no uria mawari ho mani akuire na akinukio ndu cio kire mwega ta imagine munene wa county okite no gakumurehera mawega na ni mwe governor ari angi ona guoko matigeithanagia uyu wito winaga na ithue ri agaikarania na ithue ri oka matonje kuo tutionete e hau ti hega ni tuge ni twarega roho wa Satan wa kuhingicwo ithe tiguo andu acio maguthondekete ni tukwenda andu marenda kurugama governor na makanda andu maigana ona nigetha moke maigiririe no ithuĩ tutimakaga twĩhoka ngai ũrĩa wĩ muoyo na nĩ tondũ njũĩ ndũngĩhenia ngai ũndũ ũcio kĩrĩ mwega merawa matangie gũka mwoya maita ikũmi manana mekũmũnyua ta ndawa tondũ na inyuĩ nĩ mwamwĩkire wega nĩrĩ mwona ona ngavana kĩharo ta gĩkĩ nĩ mũrĩ muona ngavana ageta andũ aya othe andũ maiyũrĩte o andũ marainũka na njui amwe ngũrũe na tondũ tũtingĩkua ithuothe niĩ ndĩ na mangatĩrĩte maũndũ tũnini nĩ tondũ nĩ wega kwaragia ma nĩ getha andũ arĩa maragia na mendete siasa makamenya maũthomo ũngiumĩra haha na andũ aya othe maimĩre haha bara mũndũ arona rangi wa hwaiti twakĩte kĩrathi kĩega na cioro njega cia ECD andũ a Mwea nĩ kũrĩ kĩrathi ta kĩu harĩ andũ a Mwea na moiga gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo andũ marangĩũria karĩ akandamĩ andũ arĩa twĩnao gũkũ ciana irarĩa matumbĩ ma wa matangi ikanyua iria rĩa wa matangi ikanyua ũcũrũ wa matangi na mũkaiga ti mwega ngavana mũhũrĩrei rũhĩ nĩ tũranyitana cioro iria ngavana araka
na inyuĩ aciari mũkoretwo mũgĩtwĩta mũcemanio tũke tũthondeke cioro no gavana arathondeka cioro inya kĩa disability gĩa tũhĩ gĩa tũirĩtu atĩ no ũĩ kĩoro ũthiaga na wĩna bata ũkaigua ndũngĩthiĩ kĩu kĩa o matangi wa kinyau na wa mĩbira ũraigua kuongerera bata tondũ nĩ kĩoro kĩega simama namna hiyo situambiane ũkweri na ithe ndokire harĩa akiuga nĩ akũrehe njui nĩ arehe nĩ arehe ngũrũe tandũ aitũ mamũkĩendaga atĩa gavana hĩndĩ ĩrĩa watũheire kilomita cia bara cia mbere andũ arĩa ndakonsindire nĩ haha ũngĩona tiritha ndũngĩingĩra gwĩkuru na ndĩna mona gĩtumumu kĩngĩhinga maitho nĩ gĩkũririkana mwaku wa mĩbira akĩheanake wĩra gũkũ maramu ĩgĩitwo ĩkĩmondwo na barabara ĩgathondekwo kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ gavana barabara nyingĩ gũkũ ti thondeke na tondũ tũthiaga na budget gavana ũngĩingĩra haha ũthiĩ gatina wĩingĩre tũbara twĩ gũkũ andũ aya nĩ njũe nĩ moĩ bara icio nĩ njũru na tondũ mũnene nĩ okire rĩ ithe tindĩke mwĩre na nĩwe gavana nĩ atuĩte itua rĩa gũtũthondekera ndĩrarĩ gwake iyo na aranjĩra ekwambĩrĩria gũkũ nĩgetha nyite maũndũ macio mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ as we are speaking andũ aitũ nĩ moĩ thĩinĩ wa man ward tũtirĩ twakorwo na dispensary tũtirĩ twakorwo na thibitarĩ rĩrĩa ndĩracerire kwa gavana ndĩramwĩra twĩna kĩeha harĩa gatũkũyũ gavana rĩu arahang'anie na bajeti atũhe thibitarĩ ĩyo nĩgetha mwana ahiũha akonaga gwa gũthiĩ na ũcio nĩ wa mĩbira na gavana Kĩmani wa Matangi nĩ wega twĩranage ma ithe tiguo gavana ithe thibitarĩ ĩyo ndikũhete na nĩ ũhete na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũthondeka bomu maũndũ marĩa twĩna mo gũkũ thĩna twĩna mathĩna mangĩ ma maĩ gavana nĩ tũgeretie nĩ ũratũhete mĩberethi na tũrageria kũingĩrĩria andũ anini mũno maĩ ha gavana no nĩ ngũgũthaitha tondũ andũ aya atumia nĩ manogete mũno nĩ gũtũragia mĩtũngi ng'ong'o ũgakora mũtumia ma nĩ akũrire no nĩ tondũ wa kũturwo nĩ kaco na ng'ong'o gavana andũ aya ũngĩtũhe borehole tondũ maĩ ma mena haha nĩ manini andũ aya no makene na nĩ njũĩ ũrabatara kuga kiugo kĩmwe borehole yanjĩrĩrie kwenjwo andũ a maĩ nĩ mũkwenda maĩ ũrĩa ũrehire maĩ akĩrĩ ũyũ inyuĩ nĩ gũthaka mũrathaka wahota kuona ndĩ mũno na niĩ ndirĩ kĩndũ ngoragwo indo cia kauntĩ ci haha cia haha e mũthuri ũyũ koguo we ũngĩmenya kĩrĩa ngũreheire ona ndũngĩtinda ũkĩnugunĩka ciana ciona ithe nĩ imenyaga mathĩna nĩ mathira tũgũkĩmũhe mothe na ndĩkĩrĩ ho na niĩ ndikĩrĩ kĩguoya nĩguo kana tiguo nĩ mũgũtũnyitĩrĩra tũrute wĩra tũrehe mathibitarĩ tũthondeke mabara mwene barabara haha na ma anyita ekũtũtũmĩra matinga marori na tũtigĩre twathondeka ũndũ ũcio ithe ndũkĩrĩ mwega maĩ nĩ tũiguithanie nĩ tũgwĩkĩrĩrwo ũhoro wa thoko ya gatũkũyũ ndĩkĩmũtarĩrie gavana gavana nĩ arĩ na wendi mwega mũno wa gũthondeka thoko ĩyo no rĩrĩa tũtũmire tũke tũthondeke thoko andũ arĩa a thirikari nene maigire nĩ megũthondeka gavana akiuga atĩrĩrĩ reke ambe amerore ũrĩa megwĩkaĩ no na maremwo o matangĩ na mbia na nderemetwo nĩ gũthondeka koguo andũ arĩa mekũu thoko muona thirikari nene nĩ yaremwo twĩte wa matangi nĩgetha tũthondekere kaũndũ kau ithe ndakĩrĩ kega na igĩtho ndagĩũkire foguo kĩrĩa ngũmũthaitha andũ aitũ rekagai rĩrĩa atongoria mathurwo ũndũ ũrĩa mũngĩka wega nĩ kũmahoera na kũmanyitĩrĩra nĩgetha matige mamũthondekera gavana mataa marĩa macora itũra rĩrĩ na andũ aingĩ mũno gĩcagi gĩkĩ na gũtirĩ itũra rĩna nduma ta rĩrĩ gavana witũ nĩ ngũkũhoya twĩkĩre mĩbĩbĩtĩtie ĩno yothe atumia matige kũhũrwo ngeta anatege matige kũgaragario itũra rĩthere rĩrĩa gatũkũyũ na rĩa mwea ũndũ ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega twĩre gavana ũguo na ta makama nĩ egũtũhe nĩ egũtũhe foguo nĩ tũgũtigĩra twathondeka kũrĩa tũtokĩte bajeti ĩho nĩgetha tũtigĩre maũndũ nĩ mathondeka na inyuĩ andũ aitũ mũtikanetĩkĩre kũheneka rekagai mũnene rĩrĩa oka tũkaranĩria ma tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ tondũ ũyũ noyo ũngĩteithia Kĩambu na nĩ eharĩrĩirie nĩ tũkũmũnyitĩrĩra na mahoya na kira kitu ona ahũrwo tũtuĩke thigari ciake ta mwĩrai wa matangi no wa ngai mwĩre tu mwa matangi no wa ngai tiga kũmia ngoro mwĩre tu thengiũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ ngwĩcirie gavana ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ anene akwa me haha no ndĩmahe maige kiugo twĩna deputy speaker twĩna MCA wa chania ageithie andũ wacha tuanze na mudosi kwanza tuanze na wadosi ũyũ nĩwe mũnene wa andũ